Kamiti thuranire ya bunge ni yambiriirie cikaro cia kwandika riboti yayo thutha wa kurikia mihango ya guthurima andu acio kenda haria mamuritwo weru ni President gutungata kanjo-ini ya maminister. Spika Justin Muturi uria niwe muikariri giti wa kamiti iyo augite amemba othe magomanite na Ivasha niguo kuhariria riboti iguru ria andu acio iguru ria kana ni akinyaniru gutungata kanjo-ini ya maminister. Muturi augite watho uhete bunge nginyagia muthenya wa gatatu kiumia giukite ikorwo irikitie mihango ya guthuthuria na kwandika riboti yayo, akiuga ndari na nganja wira ucio ni ukurika. Bunge no ihitukie riboti ya kamiti iyo kana yuge riboti iyo iko mogaruruku ona kana no imirege. Itua riu rigutuo kuringana na uingi wa abunge ya kiama kia Jubilee thiini wa nyumba iyo ya iciriro. Rafal Tuju ndaguthuthurio taru nake aria mendekithitio gutungatira kanjo-ini ya maminister, na o ni tondu Tuju ari kinyagia tu cikaro-ini cia kanjo iyo ya maminister akiruta wira tu riria avatarwo. Hindi oro iyo Spika Muturi ni aratanya gutwara bunge maritwa ma andu aria mendekithitio gutungata ta andiki a karu na barothi muthenya wa keri riria bunge igacokerera cikaro ciayo. Abunge amwe wa NASA ni maragomeire kunyita itemi mihango-ini ya guthuthuria andu acio kenda. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Helen Maina.